Twacagũrirwo nĩ mũndũ gwĩtwo DJ Karanja wa Meki kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kagũndũ-inĩ. DJ Karanja Meki nĩwe watũcagũrĩra ũmũthĩ. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Karanja. Ndĩrenda tũingĩre nderetinĩ cia mũthenya wa kana ya mũthenya ũmũthĩ ya kerĩ ĩrĩa gũkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ wonjoria mũrĩhĩre kana ũmemerekia mũrĩhĩre, na tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa kĩ, tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa wendia na ũgũri wa ng'ũndũ, na twĩna mũndũ twĩrĩgĩte gũkorwo nake kahinda gatarĩ kanene gathiangu ũgwĩtwo Kahũra. Kahũra nĩ wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Golden Dream. Golden Dream ni kambuni ya wendia wa migunda na ndio matũrũgamĩrĩire kwa ihinda rĩrĩ ndagĩka 30 igũka. Ikorwo na kĩũria kana woni na makĩria nyambe ngũire thira ikorwo nĩ wendaga mũgũnda kũrutwo na nyuki na kũndũ gwĩtagwo Matu ona hi Malindi, anja kunyandĩkĩra kĩũria nĩgetha ũnjũrie ingĩenda gwĩka na ingĩona atĩa nĩ thiri ndakũiyĩra na namba ya SMS ni 22 kuhana atĩa my brother. Ndina ũru nice to see you kuma kwĩrĩgana na ndĩracokera Ngai witũ ngatho nĩ ndo gũtũhe kanya na mweke ũyũ ndĩramenya toro ũguo nĩ tha cia Ngai tukoretwo tũrĩ kĩhinda-inĩ gĩa tha cia Ngai, koguo ona ũkorwo tũrĩ muoyo mũthenya ũmũthĩ rĩ tonga tũgĩrĩire tha ndakena mũno nĩ gũkuona na ndagacokia ngatho na njokereire Royal Media ngatho oro hamwe na Inoro ceceni ya Inoro TV tondu wa uria mũtũnyitĩte tuta kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited. Ti ũndũ wa kawaida, ti ũndũ oro ũguo ũkorwo atĩ ũratugwo nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana ũkanyitwo wega na ũkaiyũkio. Ngwĩraga nĩ kũrĩ kũnyitwo wega na kũiyũkio. Kũiyũkio nĩ ũguo mũkorwo mũtũnyitĩte tuta kambuni ya Golden Dream nĩ tũgakorwo tũgĩtĩra nginya tũkĩrehe imenyithia citũ gũkũ na tũgakorwo tũkĩona maciaro kũgera kwa Inoro TV. As long as ni mũrendia kĩndũ kĩega na nĩ kĩndũ genuine rĩ biacara nĩ mũkũrutania na kambuni itũ nĩgetha naithuĩ tũkĩone mĩcara. Tondũ rĩrĩa mwakĩreha kĩmenyithia na inyuĩ bata nĩ mũkorwo atĩrĩrĩ kĩrĩa mũrendia nĩ kĩndũ genuine na kwĩ maũndũ magĩchunguza gũgũ chini ya maji nĩgetha gwakĩmenyeka kana kambuni ĩno nĩ kambuni ĩgwete. Wĩtagwo atĩa rĩtwa rĩaku rĩega tondũ ndagwĩta Kahũra? Itagwo Fred Kahũra. I'm the director wa Golden Dream Land and Properties Limited. Tuko kure mwana wa Rũirũ gorofa ya gatatu niyo BD House gorofa ya gatatu. Koguo ingira muciĩ wa Rũirũ ri kuma Nairobi ri ũkũingira muciĩ wa Rũirũ kana ũkũingira tauni ya Rũirũ tukorwo thĩinĩ wa BD House na niyo kona BD Supermarket. Tukorwo tu igũrũ wa rũhonge rwa thirikari rwa NHF motungata ma thirikari ma NHF tukorwo tu gorofa-inĩ ya gatatu gwacemania na Golden Dream Land and Properties Limited. Na nyũmba ĩno iriga tondu ũkĩingira harĩa kuma harĩa mũrango-inĩ ri kwambata nginya ofici-inĩ citũ ri tumakinya tuothe kũrũmanĩrĩria hamwe na nĩ mwekire gahinda kũrĩ na horo wa COVID hĩndĩ nĩ ũndũ wa social distancing ri ũkaiga Golden Dream ũkaiga social distancing na makinya ĩno karibu sana. Asante sana kuma rĩa twĩrĩgaine gwathire atĩa nĩ twĩrĩgaine haha na andũ nĩ mokire ndĩracokeria ngatho na kĩugo ndamba gũcokeria Royal Media ngatho ona ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno nĩ amu kuma twĩrĩgane twaragia ũhoro wĩgiĩ na nyuki na andũ makĩyumĩra na njĩra nene mũno twatorĩa andũ aingĩ mũno na maikorwo andũ a gũkena na maũndũ marĩa twamerire haha nĩ meyoneire maitho tondũ tugaga mũgũnda thikũ ici nĩ kuona kũhutia na gwĩka atĩ na gũ-verify maũndũ marĩa twakwĩrĩra haha kana nĩmo macio na andũ nĩ akenu mũno na tũkamacokeria ngatho. Njoe mweke ũyũ nyambe njokerie ngatho aigithio othe a Golden Dream Land and Properties Limited. Inyuĩ mũrĩ andũ a bata mũno nĩ amu nĩ mũtũmĩte tũkorwo tũgĩkinyũkia kuma point ĩno nginya point ĩrĩa ĩngĩ na ithuĩ tũkoretwo tũgĩka maũndũ maya mothe Ngai atũtongoretie. Reke ngwĩre bwana Gĩthĩnji atĩ maũndũ maya mothe kana maya mothe tũkorwo tũgĩka rĩ Ngai no tũkorwo tũigĩte ona igwe ngĩtwo director rĩ Ngai no director ũrĩa mũnene nĩ amu ũhoro wĩgiĩ kuoya mbeca cia mũndũ ũgacoka mũthutha mũtheri ũkamũnengera title ti ũndũ mũhũthũ. Kũu nĩ kwĩtaga wĩigĩrĩrĩki na wĩigĩrĩrĩki no njugire ta kĩheo nĩ amu kambuni nyingĩ mũno cia wendia wa mĩgũnda kũrĩa andũ mangĩthiĩ no nĩ macagũrĩte gũkorwo magĩũka kwa Golden Dream Land and Properties Limited. Nĩ ũndũ ũguo rĩ na ithuĩ tũgetĩra ũndũ ũcio na tũgakorwo tũgwĩtĩra tũgakorwo tũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũkĩmahingĩria maũndũ marĩa tũmeragĩra haha na ikĩo ndikorwo na guoya ngĩũka haha atĩ andũ aingĩ ũngĩona mũndũ ũrehitha atĩ na wamwĩra atĩ tarĩ wamwĩra Kahũra nĩ ngwenda thiĩ ũnyonie mũgũnda ũcio harĩa rĩ aragũtwara ũguo hapa na pale na renda nginya we ũthiĩ wone tondũ nĩ ũru gũka kwaria ndeto haha nĩ itaciũĩ. Yes otherwise kwa hana atĩa ndina ũru karibu sana tondũ twĩna ndagĩka 30 rĩ na rĩu twahũthĩra ithano gwĩjitablisha rĩ ngwenda twambĩrĩrie kũ ngwenda tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ kambuni ya Golden Dream harĩa tumĩte kuma na mĩthingĩre kambuni ya Golden Dream yakĩtwo nayo na mbere ngwĩra atĩrĩrĩ kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited nĩ kambuni fully registered thĩinĩ wa Companies Act na tũgakorwo tũkĩhetũkio nĩ Registrar of Companies tũkoretwo tũkĩregister kambuni itũ na maũndũ macio mothe tũkarĩkia thutha ũguo bwana Njoroge rĩ tũgakorwo tũkĩingĩra ũhoro wĩgiĩ kwendia ng'ũndũ. Kambuni ya Golden Dream nĩ ya kũgũra na kwendia mĩgũnda na ũkĩmenyaga kuma tene mũgĩkũyũ ngwĩraga ataragwo na kĩndũ gĩtagwo ithaka na oĩkaine na kũhithia ciringi yake tĩri-inĩ na matukũ maya tũrĩ nĩ matukũ-inĩ tũrabatara gũkorwo
tukienda kuigithia especially ginya mbeũ njithi ginya andu aria akuru kambuni ya Golden Dream ri inyitaga andu othe muoroto witu niki na target itu nia target itu na muoroto witu ni gutigirira mundu wothe haria ri no akorwo akigwatira mugunda ategwita maithori ugu ni kuga atia kugura mugunda ategwita maithori ni kuga ati no ugure mugunda uigithie mbeca ciaku umuthe kwa Golden Dream na thutha wa ihinda ritanyihirie mieri 3 uko ukigwatira title gwita maithori gukagira ko riria mundu ucio arege kuruta mbeca ciake acoke ature aguthaga maofici macio ameraga tere title ikaumari na ithue aiko gwikindu twikite kana twihete kipaumbele ni horo wigi guko tukideliver company ya Golden Dream Land and Properties Limited we are known in delivery ne ando horo igi delivery ri mundu wothe igwa ndetura hana title but na hidariga nate now we should be talking na title humana hidariga nate kwa Golden Dream Land and Properties Limited wagora na ithuo muthi tukwiraga wambie kuoya njara ciaku utare thikũ 90 tondu ki watho ugite atia watho ugite ati warikia kugura mugunda wagino kwigwatira title na thikũ 90 no ithue ginya thikũ 21 ni wigwatagira title ni nduki tondu migunda iria tuguraga ni migunda tukwa turikaniti na mwene na warikia kugura ndwetagira ginya mugunda ugathira twambagia process yaku ha kira bata ni guturehera tubica twaku tona pini na gibande giaku other than ugo mundu gutonjorogeri tugatigira atiriri mundu nake uria wi haria either ni mutwarithi wa kibikibi either ni mutumia ora wina gathoko haria either ni mutumia na gathoko haria gakwendia nyeni either ni mundu urathi gibarua either ni mundu wandikitwo office tondu kindu gitagwo money management is the problem na niyo tumaga ginya ugakoraga mundu ni aronaga mbeca nyingi no aremwo ni gwibanga wakora thutha mutherire mundu cio gukurira gakarogete niktia hihi ndekaga na ithu gutigira atiriri ati ndukoragio ciuria niki wekaga Nairobi ndukoragio ciuria atiriri hihi ni atia wekaga riria hihi wathukuma Nairobi kana riria wendagia mboga tukanyita andu ayo othe tukamahe kanya na gukora makigithia na Golden Dream Land and Properties Limited ndego ni undu waki tondu twina migunda ya kuma cigi 1,100 1,150 200 ginya 250 andu acio wona twamekira ikabu-ini kiu ri tukamenya atiriri ati nio aingi muno na nio marabatara migunda kwa ihinda ri na njira nene muno na garirikana atiriri taru nona hindira mundu aragura kamugunda ena miaka eno he ndira kinya mundu agakura ugabatara mbeca cia naihenya na ndungika mbeca gataito kau no uthi na kofengi ringi ni ndwari yoka ya hinahi kana ni kaundu goka migunda no ya nyuri ni speculations kana ni migunda mundu nginya ngianjiriria gwika undu nayo yes getera undu ucio tondu ithe migunda ria twendetie nyambe ngwire bwana Njoroge ati thini wa ihinda ritanyihiire kana warikia kugura hamwe na ithui thaici turari wa undu andu makite ko na ti project ire twendetie the previous project ire twendetie turari horo wa project andu makite project andu maigirite na makaberia gwaka na mena title na ti nyomba hivi na ndamenya ginya mwirori ni arakiona bica icio ni ukwakona the previous project that we have delivered tako nigetha manyite matu we have twendetie project tukendia Masinga Plains tukendia kindu gwitwo Amani Gardens tukendia Faraja Garden phase 1 Faraja Gardens phase 2 Faraja Gardens phase 3 Katutu Gardens Faraja Gardens phase 4 na iria twakorwo tukirikireria ri turakorwo tukiaria horo wigie Neema Gardens area ni kwa guko ni andene majitie gwaka ndona yeni na nona ti nyomba ya guthio ni nyomba ati uraka nyumba yaku ya gucetu na ngoro ndakorwo gundu wake tondu andu o mundu acaragia mugunda ena bata wa kindu kiu o mundu acaragia handu kana mundu acaragia mugunda ena bata wake worenda gwika na mugunda uriku worenda gwika na mugunda ucio this is the reason exactly this Faraja Gardens phase 4 ni matu ino ni matu ire turaheanire title ciayo tariki 12 mweri wa iri twene gongone nene muno ni matu kwa kanyumba cia gucetu nona andu mabio kwa kanyumba cia gucetu na koguo ri mugunda wanyu na njira nguhire ndenda kunyita nigetha mundu anyite nigetha ndokona ta ndiragutinia riri koguo no ugure mugunda ukirikia gwika ati ni wambiriria guikara kuo hau ti horo wa speculation yes na ureka ugu ni undu waki tondu wina hinya omwe hinya umite ku title-ini umenye ndungithie gwaka nyumba teyo ya ngorofa kana nyumba ya ihiga ukimenya gatiriri gataito gakwa kauma thutha wa mwaka omwe niki gitumite Golden Dream tukohota uko tukideliver that's the question niki gituma muthenya omwe kabuni nyingi muno cia wendi wa migunda niki gituma we mwiroreri muthenya omwe wigithia Golden Dream number 1 bona Njoroge ithuĩ tutiendagia migunda ya kindu gitagwo nĩ njitaga guthomithia kindu gitagwo succession ni mugunda uriku succession ni mugunda uria watigirwo ni thoguo kana mwatigirwo ni guka wanyu
arikia kuhuruka ri mukiambiria process yagu no succession yo ihinderia na te thini wa bũrũri wa Kenya to no nginya thigotini itanyiheire ihinda ya moko mona nuthu umuthi ndingeri uhoro wa title kuhena thikũ 90 aiko mũgũnda wa succession today ndingĩkorwo ngeri uhoro wigi ati we have delivered aiko twarĩgie mũgũnda succession no. Number 2 ithuĩ tũtiaga mbeca cash tukũra ikia mbeca fegi to ithuĩ tũkĩrĩhaga igoti. Number 3 ũndũ wa gatatũ nĩ ũtigĩra atĩ harĩa wagũra rĩ no nginya wĩgwatĩre na ti tafadhali it is a must. Kuri andũ angĩ nao magũraga mĩgũnda tondũ na nyũmba ĩyo ĩthakarĩte ũcio nĩ mũndũ mũikari aragũrire na araka we are talking of less than 6 months ago aragũrire na araka na no tũraria ũhoro wa nyũmba ya around 1.5 nyũmba ĩyo hau naona nĩ nyũmba twendagia nginya kũndũ kwĩna maĩ kũndũ gũkũ kwĩna thitima na kũndũ gũkũ kwĩna neighbors nĩ kũndũ ũngĩsettle immediately na iyo nĩyo role itũ na mbemu nĩ ũndũ wa kĩ Bwana Njoroge tondũ nĩ tũmenyete njiaro iria cirĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njiaro iria tũngĩcoka mĩciĩ itũ tũtingĩgwatĩra kĩndũ nĩ andũ a karũrĩmĩ karĩa gekũrĩa mũciĩ andũ ngena hagwaka hagwaka rĩ nĩ mwambie kũgayana mabati mbura no mwakire nyũmba ya ngoroba nĩ mwakire ũmũikaraga igũrũ no yothe na mwahĩtania akwĩra nĩ weherie akũingĩra ikĩra ngathĩ na ngathĩ no wekĩrĩre ningĩ kwa mũrũ wa nyũkwa kana kwa neighbor so ithuĩ tũkamenya atĩrĩ mau nĩmo mathĩna marĩa matũmĩte a Kenya kana nĩmo marathumbũra andũ arĩa tũrakorwo tũkĩendia mũthenya ũmũthĩ toguo twendagĩria nginya andũ nginya me diaspora makagora hamwe na ithuĩ na tũgakorwo tũgĩtĩra ũndũ ũcio mũno koguo twendagia mĩgũnda na nginya gwakinya na ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi rĩ nĩ kũrĩ na ona video ĩgũkorwo ũhoro wĩgiĩ twendagia mĩgũnda atĩ no ũrĩme kũndũ andũ mararĩma njũkĩ kũndũ andũ mararĩma nyanya kũndũ andũ mararĩma hoho kũndũ andũ mararĩma yani ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi rĩ nĩ namba ĩyo namba ĩmwe tondũ mũrĩmĩte tondũ kũrarĩmwo mũno gũkũ nĩ kũ this matu nĩ mwana wa matu and mũgũnda ũrĩa ũrĩmĩtwo mũno kwa ihinda nginya ũngĩthiĩ nĩ Katutu Gardens mũgũnda twakorwo tũgĩtangatha hana Inoro TV na thutha mũthĩ twakorwo tũkĩhana title December tarĩki 18 nĩ koguo no igwe twekire igongona ria kuheana title ici December 18 na February 12 no icio nĩ njũkĩ acio nĩ mũndũ ũrĩmĩte njũkĩ kuma hau he mũndũ ũrĩmĩte itũngũrũ he mũndũ ũrĩmĩte meroni he mũndũ ũrĩmĩte maũndũ maya mothe nĩ kuraga nĩ kana nĩ magũitĩrĩria atĩrĩrĩ andũ mohegire wa mbere mbura nĩ yuraga no rĩu rĩ tũtietagĩra irio cia haraka rĩ cietagĩra season ya mbura tondũ naguo nona taru mbura nĩ hiũkĩte ũmenye long rain yambagia mweri wa 3 wiki ya kerĩ thaici twĩ mweri wena ndĩ rauga ko andũ nao rĩ makemenya atĩrĩrĩ reke tũteng'ere mbere tũkorwo tũgĩaka water point tondũ ithuĩ mĩgũnda twendagie na maĩ mũndũ ũyũ kana mũrĩmi ũyũ tũtimũtwara kũndũ ũtangĩkota no igua tũkorwo tũkĩmenya mabataro maku once we know problem ĩrĩ ũraface rĩ ũrenda kũrĩma kwĩna maĩ ũrenda gũikara kwĩna maĩ tondũ ndũgĩikara kũndũ gũtarĩ ma thengiũ atĩrĩrĩ mũndũ gĩtoka hũra tũrĩ o matu tũgĩtuĩka rĩo matu gũkũ kũrarĩmwo na gũgakwo na mũndũ kwĩrĩ ndĩgũcetwo kwĩna mũgũnda wĩna kuo thaa ici atĩ ningĩ ũka thaa ici njũke ngũrĩhe ũmũthĩ no nyanjie gwaka rũciũ yes na nĩguo mũgũnda twatangatha kwa Inoro TV tũramwĩta Matu Baraka Gardens Baraka Gardens mũgũnda ũyũ nĩ mita ti kilomita mita 300 kuma barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway mita 300 kuma yani nĩ mũgũnda wa kerĩ kuma Thika Garissa Highway barabara ya kuma Thika ĩgũtwara nginya Garissa wakinya Matu rĩ nĩ ndagĩka 20 ũkomeire bara ĩyo ndũgũkinya Gĩthioko no menya hau rĩ hena BP kũrĩa border kũrĩa thigari citũrinagĩrwo number 2 rĩ hena level 5 ya irakirwo nĩ thirikari kwa ihinda rĩrĩ ĩyo nĩ ya Machakos kana Kitui that is Machakos that is Machakos number 3 rĩ ngwĩre atĩrĩrĩ atĩ mũgũnda ũyũ rĩ kwĩna to aikari nĩ igua aikari atĩ ona ũgĩthiĩ hau rĩ already nĩ ũmenyete kĩrĩa ũrenda gwaka koguo rĩ nĩgetha mũndũ akorwo agĩtĩkia mũno makĩrĩ tũthithie site maũndũ marĩa ndariga mũthenya ũmũthĩ tũthithie site rũciũ thũci Thursday kwanja arĩa mekũhũra thimũ ũmũthĩ 0718 00 44 55 0718 thithie mũthenya wa rũciũ wĩyonere ĩyo nĩ project ya Matu atĩ kwĩna maĩ kwĩna thitima kwĩna ikari na nĩ kũndũ ũngĩaka immediately na to gwaka tu let me tell you no kanjũria ha thĩinĩ wa na Ngai nĩ agũtũĩte to gũikara no me twaima gĩthurano twagĩa president mwerũ no ngacoko haha kana nĩ thĩinĩ wa wonjoria ũyũ nawe ũrĩ o haha Ngai atũtĩte nĩ gwagwĩra atĩrĩrĩ kamũgũnda karĩa andũ magũrire Baraka Gardens Gĩthioko kũrĩa mwana wa Matu mũgũnda ũcio arĩa magũrĩte tũrenda ciringi 100 inclusive of title deed mũndũ ũcio arĩa wakorwo atekwendia mita haha twĩna haha tũkaria no
tumugurire mugunda ucio thengio muno riu ndenda twike atiriri kwa ndu magurite we ni waria ni waruta wira waku no kure ndu magurite mugunda waku kana magurite maigiritie na Golden Dream reke twambe tugore mekuga ngicoke tutware na nyuki hani uko nari wega uguo na ngura atiriri tutie na nyuki tugicokereria acio twarekani na tondu gugu tuhanete taito gugu tuhanete taito tuigire Malindi tondu andu manathie Malindi no ndira kombe kumeria gwa ici sawa thengio koguo tugucoka ndi gutwara na nyuki no tware Malindi twambe tugore magurite na nyura mekite asante sana tuguo mndira mana igithia na Golden Dream uria mangeruta wira wao ndage to migere gatumire nyumeja ndimire jage ndingikaro ndeka undu kamwe tu nderire Ngai ate mwana ndicondereria kana ingira handu ngatunywo mbia na ndukareke guku gutwike maria mbia ndaingira guo mwanake ndakoranire nake na ciana ciakwa imwethaga Gabriel wa Njoki ati aruganu Gabriel wa Njoki mwanake we korire giciaro family-ini yakwe mugima akihe karugano kiuria kia mbere njuririe atiriri mamu woneka ta uri waingira handu gatunywo mbia ndimwira ndemoria ingimenya naki kana guku nakwire irima ambire gutheka ndemoria kawathekerera na ndinite riu ndorete handu igoti-ini akenjira guku ciringi iria kurehe haha urikie tumano undehere kibande giaku duplicate na pini na tuhisa tuna ugaterera kwiteta ndemoria pini yakwa nayo warorana nayo na no tikorigwo ndarigagwo tondu ici taitu cia mbere iria ndinacio akijania ndikokuhukahukuria ndirakuhukahukuria no nĩ gũcienda weterere thimũ wĩ ũkĩũhurũke ũrute mawĩra maku weterere mũthenya ũrĩa gakũhũrĩra gathimũ ngũkwĩre kũrĩa tũgacemania na ndĩna ũira mũiganu na niĩ no ndĩmũmĩrĩrie mũkĩingĩra gũkũ mũndũ akabaga kũhoera andũ aya ĩno nĩ timu ndathimĩra ti kũmĩgathĩrĩria wĩra wa mũndũ ũmenyagwo nakĩ wĩra wa mũndũ ũmenyagwo nakĩ tareke itwarie wega ũmenyagwo nakĩ kwa jina yangu naitwa Benjamin Mutiso Kilonzo na tumekuja na timu yangu inaitwa Men of Purpose na tulianzanga na hao wangwana. Sasa tuseme tu wanaitwa wangwana kwa sababu walitusaidia wakati hatukuwa na pesa kwa akaunti yetu. Tumetoka nao mbali na leo tulikuwa tumekujia pia title yangu na hiyo ndio naweza kushukuru. Ile naweza advise my youth kama mimi ni kuwa ukijiunga na Golden Dream pesa yako haitapotea na tutatembea pamoja na mtaenda mbali. Niko hapa kushukuru Golden Dream sababu ya my sister ako USA. No nyenda kuruta wira ati my sister ne tunyirwo mugunda eka 10 no rĩrĩa menyanire na Golden Dream ni andũmire niĩ thĩ gũkũ ndĩmũbuatĩrĩre nĩ thiĩte Katutu ngeyonera na ngethamba na maĩ meku na nĩ kũndũ kũrakũra melon na nyanya gathiĩ Faranja phase 4 hena toya twĩ kũu rĩu ningĩ ndoka gũkũ na nĩ ngũthiĩ na kĩndũ ũrĩa ingĩenda kũmũmĩrĩria inyuothe nĩ atĩ gaciringi gaku harĩa waigua no ikia ke Golden Dream gatirora kĩarĩ ta kĩroto na twacoka na mũciĩ na andũ mũciĩ mesista nĩ aragũtiri kũgũra cia mũgĩra nĩ egũtunywo ta iria ingĩ ndatwarire taito cia Katutu matiretĩkia Ngai amũrathime. Nĩ ndathĩnĩkĩte mũno ngacebu mbeca ngamba ngaiwo ndĩ gwakwa ũguo ngĩroreraga TV o ũrĩa mũndũ eroragĩra TV ngĩciria ngĩkĩona ũguo mũhiũko ngĩona Golden ngĩkĩoya namba ya thimũ yao ngĩkĩhũrĩra kairĩtu keho gakĩnjĩra rĩu rĩ wĩtagwo atĩa twendagia mĩgũnda ũkwenda gũteithio atĩa ngĩkĩmera nĩ niĩ ndenda kũgũra mũgũnda mũndũ arutagia akarĩkia ngĩnjĩra ngĩgoka wabici itũ rĩu niĩ ngĩthiĩ wabici ndakinya hau thĩ rĩ
mundu thiete wabici yao nĩ ona atũ magũrũ kĩrigwo rĩu ndakiona mbiundi nene ngĩkĩrigwo gũgĩthira kũ wobuata tũmagũrũ ũke ũingĩre gĩgĩthiĩ ngĩkĩingĩra ngĩkĩhundumio wega mũtino rĩ nĩndakĩgũra cia taitũ nĩ ngĩrĩ abana maũrĩa ngĩmerania cia taitũ ndirĩ akĩnya ndũkamake taitũ nĩ kuma na rĩtwa rĩau rĩakwa basawa rĩu ngĩgĩra taitũ na hau ũguo matu mwathani agoco mũirĩtu ũcio nĩanjĩkire wega ndĩna mĩaka 30 ndĩna taitũ rĩ ĩngĩkinyia 60 stadium nĩma gĩthaka na nĩwakĩona nĩ gũkũ nĩndagĩũka na hau rĩu ndĩrenda karatathi kau tondũ kũrĩa ndonire kĩa bara igĩrĩ ona gũkũ ngwendaga bara igĩrĩ ngaka ngoroba rĩu nĩ ngakĩgĩa gata korwo ndĩ mũndũ mũthaka thengiũ mũno na Ngai amũrathime nĩamwĩkega acio nĩ amwe arĩa maigithĩtie na kambuni ya Golden Dream na nĩwamona nĩ amwe rĩu acio nĩ customer ciaku nĩ andũ akenu mũno nĩ andũ akenu mũno tondũ nĩmaiganĩrĩte nĩwaigua andũ managurario andũ manakorwo magĩcemania na maũndũ andũ manatunywo mbeca mũndũ wanagũra mĩaka 10 ndarĩona taitũ no kwa Golden Dream Land Properties Limited mũndũ ũcio fata wake nĩ ũhingĩte tũgĩthiĩ na nyuki rĩ twĩna mũgũnda ũrĩa we tũrawĩta Furaha Gardens na nyuki na ona ũhoro ũcio no ũramemerekio kũndũ gũkũ mũgũnda ũrĩa twendia kwa ciringi 200 tũrega kũũhutia na njĩra nene mũno na mũthenya wa ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ kuona na nyuki rĩ tuthiaga mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Saturday kwa mũndũ ũngĩenda gũthiĩ mona na nyuki no tũkorwo tukiuga atĩ ũtũhũre namba ya thimũ gĩcicio-inĩ gĩaku 0718004455 mũgũnda ũyũ nĩ ndagĩka 20 kuma na nyuki town na nĩ 1.5 km kuma barabara nene ya Nanyuki Rumuruti highway ĩrĩa tarĩki 4 mweri wa Januari thirikari yakorwo iyo commission na barabara yo nĩ yambĩrĩirie ĩkĩhana 3.3 billion na njĩra atĩrĩ mwĩroreri ndĩmwĩre atĩrĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ kĩrĩa kĩngĩtũma igithie na nyuki rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ conservancy nĩ ũhoro wĩgiĩ hihi ũhoro wĩgiĩ tourism tourist attraction na maũndũ macio mothe koguo ũhoro wĩgiĩ na nyuki rĩ twendia ciringi 200 inclusive of title deed matu rĩ twendia ciringi 200 inclusive of title deeds 50 by 100 na nĩ wanjĩrĩria nĩ harĩ maĩ na nĩ harĩ thukuru ĩ hau thukuru anjĩrĩte Ireri Primary School, Ireri Secondary School, Endana Primary School, kidogo gwĩtwo Samuel Eto'o Academy, na kidogo gwĩtwo kwĩna damu, the recreation dam ya thirikari. Mũgũnda ũcio nĩ tũirigĩte, mũgũnda ũcio nĩ tũtemete bara na mũgũnda ũcio no twĩkĩrĩte bacon. Koguo maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩka thĩinĩ wa mũgũnda, ona thĩinĩ wa mĩgũnda itũ yothe nĩ kũiriga, gũtema bara, horo igie gwĩkĩra bacon. That's not ti tafadhali, it is a must. O ta rĩrĩa tũkwĩraga warĩkia kũgũra na ithuĩ, thutha wa thikũ 90 no nginya wĩgwatĩre title deed na kuwa njĩra nĩ 200 na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ mũndũ egwĩtio aca inclusive title deed na gũtirĩ marĩhi mangĩ marĩa maigua atĩ manjoherera nĩkwenda twanyũkia Malindi na tũkĩthia Malindi rĩ njuge ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda itũ rĩ no ũrĩhe nuthu tũcoka tũkũhe ihinda rĩa kũrĩkĩra mĩeri 6 tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩ 200 nacio ngũruta kũ no tũkũhe wari hamwe na ithuĩ ũtũre wĩna cigana icio tũkũhe ihinda rĩa kũrĩkĩra mĩeri 6 no nĩ ugaga atĩrĩ na no nguga hana nĩguo njagĩrĩire kuga nĩ atĩ mũndũ atanagũra oke one mũgũnda atarĩ igirira ona 10 athie oke one mũgũnda aige ni ndona mũgũnda nĩguo ũyũ na mũgũnda ũyũ nĩ wangenia ndeke ndehe rĩu na gũtwarana nĩ bure na nyuki and matu nĩ bure arĩa makenda gũthiĩ mũthenya wa rũciũ matu tuthie arĩa makenda gũthiĩ mũthenya wa Saturday na nyuki tuthie 0718004455 rĩu mũndũ angĩhũra thimũ nĩ ekũigĩrwo gĩtĩ nĩ gũkori sabu nĩtũgĩ tũtware Malindi andũ manaigua Malindi andũ manathiĩ Malindi no matirĩ mathiĩ no ĩno ĩha Malindi na ĩno tũrĩ ũhoro wa Malindi ndagĩka 25 kuma Malindi town tũrĩ ũhoro wĩgiĩ barabara ĩno ĩkomeire ya gũthiĩ Lamu no rĩu tũrĩ ũhoro ndagĩka 20 handũ hetagwo Marereni ngũrĩa atĩrĩ mũndũ gwĩtwo Njoroge nĩkĩo ndĩuga atĩrĩ andũ manathiĩ Malindi andũ maneciria gũthiĩ Malindi no ĩno matirĩ nĩ ũndũ kĩ tondũ mũgũnda ũyũ rĩ wa mbere wambĩte ũgakomera barabara ĩno ya kũingĩra na nĩ barabara ĩtagwo ya Hichiang kuma barabara-inĩ ya Ramirĩ tondũ ũhoro wa kilomita 2 na mũgũnda ũcio ũkomeire barabara ĩrĩkũ mũgũnda ũcio wĩna maĩ wĩna thitima
kwena Bora Imani Primary School mwisho wa mugunda witu hena Bora Imani Primary School. Number 2 hena kindu gigwitwo Marereni Primary School. Number 3 hena Marereni Secondary School. Arafu no igwa horo igi maina thitima na toguo kwena aikari nikyo ndakora ando manathie Malindi no matire mathiere ko ando matire mathie no enaguo horo igi Malindi ri why niki kingito mundu athie kaigithie Malindi. Number 1, Malindi is known horo wigie tourist attraction ati agendi othe na atari othe kajuga horo igi atari othe Malindi niki masagurite Malindi niki Malindi ri ihana atia kana niki sigira kiigite atia. 1, Malindi thini wa coastal region niguo kundu kuregwe the coolest breeze kundu kuria ungikara karuho gakuo ukoge kega muno na tikuhio muno muno ugo wa Mombasa kana muno ugo wa Lamu. Malindi ri niguo gatagate ga town igire, town ya Lamu na town ya Mombasa. Kogu andu othe maikurukaga ku uhoro wigi mikawa we kundu ku migunda eno ri ungikate nayo. 1, mugunda uyu no ukorwo ukigura ugi kindu gitagwo cottages, hotels, holiday homes na mthini wa mugunda uyu wothe ri no ukorwo ukiugura no ukorwo ugikenerwa muthenya wa rucio niko kindu gitaga speculation. You can even settle immediately gwiraga na bemo nyotemo tukunyotora muigithie wa Golden Dream Land and Properties Limited no ukorwo ati no ugure mugunda umuthe na rucio ukorwo ukiriha kana ukorwo gikara hau. You can settle immediately. Odoge bwana Njoroge thaicire turari horo wigie tiriri ati Malindi ri andu othe ririkana tukiari horo wigie Malindi thaici ni ndege uthite na ndege ni ndeka 20 igana ni ndeka 50 tu na thini wa ndege ci 50 ri wakinya Malindi wacoka tugutwara mugunda thaici turari horo wigie bookings na bookings turari wa ciringi 50 no muthenya umuthe tondu ni ndege ukire ri tonginya ndeko no horo mwega booking ile tugukorwo tugwika uri ukuhura thimu umuthe 0718 004455 0718 004455 toko mwira turenda tuiga wike booking ya 50 and this one ni inclusive na mbeca iri wagura cia mugunda na mugunda turendia mbeca cigana turendia 120 umuthi na maindo mere gukuhe mabata muno kuri muigithia turendia ciringi 120 inclusive of title deed na transport. Number 2 kindu gitagwo transport turathi na kina ndege kuri mundu gaga nie ndi ndakuone ndege ndimiroragira hakwa ikihituka nja na meru tukimera-ini kia ndege kuhituka kuhituka iguru icio tukinyagirire kama ne gavana ngura atiriri andu magathi na ndege na magacoka na mugithi nigetha riri indo icio ciothe ri tutige kuga atiriri twi bururi-ini uyu ni andu ni atari moka magathina magakorwo magicihuthira koguo umuthi mundu othe ukwenda gwika booking tugwika na booking handu wa ciringi 50 ri tweka booking na ciringi 35,000 35,000 only kuri mundu uria werorera tabarire no na kuri mundu uria kuhura thimu with that 5,000 only ugakorwo kibuku gite giaku kia ndege na ugakorwo kibuku guthii kuyonera mugunda uyu na ugacoka na SGR na kau hena breakfast hena ranji na tugathiria-ini nigetha mundu akirore uria kuri ukihana nigetha akorwo akimenya na tukagika mweka kuthiri muguthi thaa cigana na mucoke thaa cigana tukathie tene wa thaa imwe niguo tugakura kiwanjini kia ndege na riu hwaini ri tukicaka mugithi tugicoke ku muguthi na gucoke Saturday iyo ni Saturday muguthi na gucoka na maundu mothe makagirira koguo mundu wothe ukubuka na ciringi 35,000 ri akakwa kigwatira giti giake mugunda twendi 120 inclusive of title deed nigo ndakwira hihi we wanaigua Malindi hihi we wanathie Malindi no nduri wathi this one is 25 minutes from Malindi town and this is Marereni town koguo mundu tari wagikorwo ni ari mundu waona kuno amuria Marereni haha ruwi Marereni ri fareno ndenda ujira wajira 1.5 kilometers 1.5 kilometers ni gutonya na thiini kana ni mugunda ni along mugunda turari horo along mugunda na mugunda uyu turari atia na kiki gituma umenye Marereni hari ri hena kiwanja ya Kensols kiganda kia Kensol za Sube hena Malindi Salt na hena Crystalline iganda cia Sube na haha turire mugunda uyu ukomeire barabara ino etagwo barabara ya Hichiang kunu gukwerijagwo kware yothe ya Malindi Hichiang na uthaka wa Malindi ni Malindi kundu guthaka muno ni kundu kwega muno ni kundu utangeri ukorwo kigithia na ni kundu rucio
ugakorwo ukigwatira ciringi na igakorwo kiambatira na njira nene muno koguo tatara we na ciringi 120 koguo hau hakuti hakuliba hakuti hakulima ni ha brot cia gwaka kana cia guikara kana cia biashara maundu maya moto batangikire to naguo mugondo ni munene muno kuri mundu ngenda kurima kuri mundu ngenda guka holiday homes kuri mundu ngenda hihi gukorwo hihi akenda gukaigithia ndo muthenya wa rucio maundu mau mothe tukorwo tumekete ikabu-ini kimwe tugutangiki na handu ha turari horo wa guo ri ithuĩ twakite thito niamu mugondo ni virgin terio ne vadi ndure ware morengi na to already twakite thito tondu uhoro wegie you see kuria ni kuweke ni uhoro wegie bebe cirakura nigua mukohoro kedari uhoro wegie bebe tondu andu itu nicio metikiti na nicio marimaga wenda guthondeka mbeca especially na long range no turi tahanda bebe ndanyita tuna dakika kindu ithatu go nigetha turikiririe yes haya tatucokerere twanjirie matu turirikanie uhoro wa matu turirikanie uhoro wa Nanyuki soke tirihe na Malindi Golden Dream Land Properties Limited we mugithia nawe ugenda gukokigithia hamwe na ithui one tuna migunda tuna project ita tukuhindariria twako tukendia tuna kuria mona wa Nanyuki turamita Furaha Gardens Nanyuki ira turende kwa ciringi 200 tu inclusive of title deed dakika ici ni dakika 20 sorry ni dakika 25 kuma Nanyuki town muciĩ munene wa Nanyuki na thini wa kundu gukuri nikuo kwina Olpajeta Conservancy nikuo Olpajeta Conservancy turirikane ati nikuo kona uhoro igi White Rhino. Number 2 twina Matu Baraka Gardens na one dakika 20 kuma muciĩ munene wa Matu na ukomeire barabara ya Thika Garissa Highway haria twende ciringi 200 tu na kuma Thika Garissa Highway ni mita 300 tu kuma Thika Garissa Highway koguo ni mugunda wa keri uria twende ciringi 300 sorry uria twende ciringi 200 inclusive of title deed goko to gwaka tu gwakitwo ni andu nyumba za kifahari na ni ngwenda andu makenda guthi kuyonera Nanyuki oro hamwe na Matu muthenya wa rucio kana muthenya wa Saturday urahura 0718 004455 wa muthia project turi nayo nikyo ndakwira wanaigua Malindi mwiroreri muigithia wanaigua Malindi na Malindi yanagwetwo no kwa ihinda riri Malindi yo weiguaga thaici ni ngoro uthio meyonere na ritho ringi ria muthenya wa rucio ni undu ki tondu kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited tukuhete mweke na tugakuhe kanya ga ukorwo ugithii na ndege mugundere turendia 50 by 100 girigana ria 20 inclusive of title deed na gutire marihi mangi manjoherera kana fe ogetio kana hiyo gakirwo igurira ji aca tugutware Malindi tugucokie tutigire no wakinya Nairobi na tukurute Nairobi na tugucokie Nairobi ino na tutigire ati tuguthie tu kuri mundu gatirire igithie gukanio niko ukanjuria kiuri kiu tu muguro nemu ndungira ukanio ni mugundo ucio nigwenda cukari mundu ina guoya kidogo aroria angimenya ate kambuni na migunda ni ama kana tungikara ninge miaka kadhaa twambe kwirwo atiriri migunda ira twirwo ina title ni ya title cia fake mundu angimenya atia ucio ni mundu retwo Patrick Kanga Gaika na andika kwira Facebook page Inooro TV yes ndimuri atiriri andu mamenyekana haria maumite haria mari na haria marorete tumete ko to derivate project cigana na kyo gora abothuthuria kambuni utaraba guthuthuria mugunda abothuthuria kambu umenya atiriri kambuni eno ri na let me tell you bwana Njoroge uhoro wigie migunda is not about experience, it's about delivery. Dukanero mundu twendete migunda miaka 10 kana miaka 20 thini wa miaka iyo muikarite ri muderivaga kana muderivate title cigana na njurie thini kana we uri kiuria nguri kiuria eto Patrick yes Patrick nguri kiuria ugithii kugura mugunda ri uraro experience ri kana delivery rukiuri nige kia hinyie nigetha oke kambuni itu atu abe tuthuthuria amenye Golden Dream ne mendetie project cigana ngurute mutation ciothe title ciothe na migunda ri tuguraga tugunda kongekwira tuguraga na twendagia migunda ina title neto derivate yes or no yes geirika muthuri nitugithie Malindi ni ndumiriri watumirwo ni mundu gwitwo Njenga wa Kenya Power Njenga wa Kenya Power geithika muno aiga nituguthie Malindi haya ruke Kamau akurie kiuria kimwe nigetha turikiririe Kamau ona wina indo ciakwe yes ciuria hi taigire one title cianyu ni muthemba tondu urauga bei uratuhe bei no koga including title deed ni title muthemba it is a freehold title deed isi ti title cirihagirwo reti isi ti title ucoka gugakerwo atiriri ati ahetu pesa utarihire kana ne rutekiri ati maundu macio mothe twendagia freehold title deeds good goku Malindi ri 50 by 100 girigana ria 35 girigana ya 20 oh girigana ria 20 thengio ni ngukurehera kahora kahora mbeca icio mwaka mugima o mweri 10,000 ni ukuoya
Kajuga atiriri tugwetekeretie otogunda ko giuga atiriri nona wari ha mbeca ci 70,000 taru mo ndaha na offer ya mundu wothe wenda guthi Malindi daisi advert rani gogo Inoro TV re twari horo wa 50,000 but today mundu ko buka na 35 tucoka tukuhe ihinda ria meri 3 so the remaining balance na gutire ciringi enge ukongera ya taito na gutire ciringi enge ukongera kana njoherere engi koguo thino wa tutwara na thabari ya meri 3 kuri mundu kuri ne kuri mundu ya yurite hihi ngeterera murikie nigetha ngeone ataito aca ambia gutara njara cia kwarikia kurikia mugunda waku tara thiko 70 kenda haya kiu kingenerere no mune ka bloko hando hake akimuigire ugu ona wenda eke emwe uri twathie wega kuri mundu wenda 50 by 100 ni hau wenda eke emwe eka igiri eka ithatu eka inya eka ithano eka 10 eka 20 eka 30 eka 50 eka 60 ona wenda eka igana rimwe hande bebe bas cia mukohoro nawe icio cia mukohoro na moyo twakita hau ri ukanjira gatiriri no unengere ndigire guku tondu wa uri ndekire mi Thank muno mundu gwitoka hura ndio agitigira kana toka kwendelea uhotani thiini wa wira waku wa umemerekia na no nguga haha tukera mwiroreri ona utari rathie wa joliani ni wa mwena umemerekia tukera mundu utanathie utari rathie uragura mugunda uthie wone mugunda wone niguo uyu wone maratathi mari uramwira one bacon no na ngihota acoke mutari kuo orie by the plot gaka ari ni ka Golden Dream nigetha riri ndakanoke kuga atiriri ni ndahenirio nigetha mugunda nduguragwo ta mugate toro uguo tukirekia no twathi mugunda tuheaga andu kanya tutimahikaga igira kwa neighbor abauri atiriri mugunda Golden Dream mari na cira na ki na andu acio tugakuheginya namba cia cifo arani na cifo tondu tukugura mugunda tutiguraga mugunda pepa waki uguo twamba guthuthuria mugunda tugeta cifo tugeta andu nyumba 10 tukamuritere family no netikiranetie gutwenderia mugunda na tugatiga gutire johara twatigira ati mwana ora igatire kamugunda gaka thina ucio mako ri andu magura migunda ya succession koguo ithu tugura migunda na title kama uni ona ndresi ria gwikaga atiriri wathi wagura mugunda tawe waya kana wa kuria kungi guothe ri wanegero mugunda ucio ri ukairiga ungihitia wikire gitingi mugunda wene ndamenyaga kuria ene ma ona ndigo kura wirige kwiriga andu mamenyire mo na post no cirutwo ejakiro irima riu gutire mundu ungitikira renjo aiko mugunda ucio tu wa Golden Dream Land and Properties. Thank you very much. Hado tugotia tafaraicho ya muthenya umuthi umemerekia murihire na tukurihitwo kana kurihitwo ni company ya Golden Dream na tuma na MD wao etagwo Fred Kahura ngukona kiuria o giothe na mbeo ya thimu aheana hau niyo kuhura nigetha ugiteithike maundu megi horo wa mugunda ningo coke na mohoro waitu mathai no ndeciria atiriri ni angingireka mundu ake nginya ya ngorofa yoke ndimuture rimwe okundu guikara titago kokuma kabisa. Nanyuki twina mugunda mwena wa Nanyuki wetagwo The Great Oasis Gardens na thogoro ucio Viusasa brings you all the unlimited entertainment you need in any language. Drama. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. All I really want is to be with you forever. Comedy. Unataka ile passport ya kupigwa ya picha. Music and so much more. Golden Dream Land and Properties Limited welcomes you to our newest project. Ukawigwatere broti thini wa Furaha Gardens Nanyuki, iliyo dakika 20 kuma Nanyuki Town, broti cia 50 by 100 ilikuhiririe Olpajeta Conservancy na muguda muirige wina beacons na farafara ni demewega. Kuna broti ni omuthenya wa Jumamothi. Oho twina Matu Baraka Gardens Kithioko, broti cia 50 by 100 ile mita 500 kuma farafara ni Aramia Thika Garissa Highway, kwina mai na thitima